Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Imwe kwa mwori atukeingire kuri ndeto ya gikeno muno, ndeto egie kamwana kowekaine ta Maina. Aririkana Maina ni kamwana karia gagikorwo gagiteithiririo ni mundu uwikaine ta Anita Alexa thutha wa gugikorwo gakionekana ati gagikorwo gakiendia mari na thutha ucio gagithie gukorwo gagiteithia family yake iria itagikoretwo ikihota. No riu Maina gwagithie uguo nigo gitwikire ati akiri na thina wa ngoro na gwitwika ati no nginya agitwarwo thibitari. Agithie thibitari akerirwo ati no nginya agikorwo agikwo operation, na operation ire agikwo igugikagwo muthenya wa umuthi. Rikana operation ni igire ni kuri na ya muthenya wa umuthi, na thutha wa ino ni agugikorwo agithie India thutha wake gugikorwo akihona. No riu Maina ni akirikitie gugikorwo agikwo operation, na thutha ucio agagikorwo akiuma mugima o toria agugikoretwo akiingira. Ndeto ino ni ndeto ikiheanitwo ni Karangũ wa Muraya, haria agikiugite ati Ngai ni munene, glory to God, kuona ati Maina ni agikoretwo akiingirite thiini wa thieta na agagikiuma ari mugima. No riu ndeto ino ni gitumite macambiki magikorwo mari akenu muno, na mundu ta Ndisho Waria Ndasho agagikorwo agiikia ritana kuri Karangũ wa Muraya, agakimwira atiriri ati nduraga ndimwiraga kaba mwena wa Ngai uyu ni wira muiganu, no matter where you come from, God's grace is sufficient. Karangũ wa Muraya, hingura kanitha turugame nawe. Ucio ni mundu ugwitwo Ndisho Waria Ndasho thutha wa gugikiona wira uria mwega Karangũ wa Muraya agirikitie gugikorwo akirutira Maina kumutwara thibitari na agagitigirira ati ni agikwo operation ya mbere. Ithuĩ na ithuĩ kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakira mundu ti Karangũ, hingura kanitha ona ithuĩ ni tugugikorwo tugikusupport nginya kahinda kangĩ. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.